Kĩharo-inĩ kĩa reri na kĩrĩa gĩa kĩwanja ndege mwena wa Njoro nĩkuo timu itiganĩte kuma wadi ithano cia gĩcigo mbunge kĩa Njoro iracemanĩtie ngũmũtharano-inĩ ya mũthako wa volleyball na ũrĩa wa magũrũ. Aingĩ athaki aya marĩ arĩithia a ndigiri kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Njoro. Nĩ mĩthako ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ rĩu, atabania mĩthako ĩno makĩrongoreria gũthaitĩra ihoto cia ndigiri na iria ikoretwo ihahamĩtwo kwa ihinda. Kana anake anini kwenderesha volleyball nĩguo matigane na ũnyui wa njohi, tukanyitanĩra na youth anini nĩguo tuhote kama sasa tumewaweka kwa vikundi, ni kama vijana wapatane ili wenye wako kwa vikundi watakuja waangalie pia na wao au wamefaidika kwa michezo, wakumili zao wako na afya. Igũrũ rĩa gũkinya ndũmĩrĩri ici nĩ mĩthako ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka gũthara mbeũ njĩthĩ kuma ciĩko-inĩ cia hau kwa ũgitĩri na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Timu ya mũbira wa magũrũ ya Baraka Homeboys kuma Njoro ĩrĩ ĩmwe wa timu iria irehete mbeũ njĩthĩ hamwe. Ukipata wasee 3 4 viatu hivyo naweza shukuru sana juu itakuwa imeondoa vijana wataona wenyewe hii timu inaendelea, acheni tujipange tuhamie hiyo timu. Vijana wanaacha miadarati maliza shule juu si wengi tulikuwa tunacheza ni wanafunzi na wengine ni wenye wametoka. Sasa unaona wale wanafunzi akimaliza shule baada kuja nje anze kutangatanga anapata mmeunda nini kazoezi mnapiga mari shughuli. Kuringana na John Mwangi na ũrĩa nĩ nyabara wa timu ya volleyball ya Njoro, anake aingĩ mwena ũyũ nĩo marakoretwo makĩhũthĩrwo ciĩko-inĩ cia ũici wa ndigiri, ũndũ ũrĩa rĩu ũcenjetie kuma kwambĩrĩrio kwa mĩthako ĩno. Reke njuge aingĩ ao mararĩ njohi-inĩ no nĩ maumĩte njohi-inĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie volleyball. Tũtiroraga rika, twĩtaga mũndũ wothe ũrĩa ũkwenda gũthaka volleyball, na nĩtuonete ũguni tondũ nĩ maumĩte njohi-inĩ magoka tũkanyitanĩra tũkanjia gũthaka volleyball. Rĩu nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti kũingĩrĩra na kũgacĩrithia mathako matũũra-inĩ, makiuga igũrũ rĩa kũmatha iheo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhĩtana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Kameme TV haro-inĩ kuma gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.